Gicunje kia mugunda uyu kiria kiambiririe gutumura ngucanio kigaitwo hari mutito wa kamiti kuria mathiko ta 2500 makoretwo magikara kwa ihinda. Na mugunda uyu twahirwo ni thirikari turia acitu ni mahirwo ni thirikari, so tutiramenya ni atia kurathi na mbere. Ona kuhanura uguo mugunda uyu nduri weherio ta mutito gatheti-ini ya thirikari, mathiko ta aya makiuga mari ugwati-ini wa kurutururwo micini yao ni gikundi kia andu aria makoretwo makimagagia. Okorwo ni itonga nicio iretikirio gwaka migunda guku, no muthini ndaretikirio gwaka. Okorwo ni nyumba aka temporary igoke gathario, na nikio mucamanio cio uma kuo gitumi ni tondu ni turetha kihonia kia mugunda uyu tuikaraga tukigiagwo o muthenya. Tondu mugunda uko na cira igoti-ini na twiawe ohoro ucio, koguo andu othe aria me guku matiekirwo ni mundu nginya riria thirikari kana igoti rigatua cira wa mugunda uyu. Thiko nini hituku mucamanio wahariririo niguo kwaririria ugai wa mugunda uyu ni watiririo ndagika ya muthia ni maabitha a honge cia ugitiri aria maikirie ngono muikariri giti wa gikundi kia mathiko ta aya Philip Makau. Tungiuria thirikari ingirire mugunda uyu tondu mugunda uyu tu ni wa thirikari, na nigetha tuheo mugunda na njirire yagiriire, na nikio tugucaragia kihonia na bwana Makau, na ingiuga Makau arekio nigetha oke tuike mucamanio munene tucarie kihonia tutige gutharirio nyumba na cioro. Mathiko ta aya riu ni moritie thirikari kumagitira makienda kihoto kiao ta ene gicunje kia mugunda uyu. Tungihoa thirikari etuteithie mugunda ucio tondu ni wa squatter na ingi muno ithu urona haha na ingi tutigire ria twi haha uguo matari kindu, no ku ona mungiuka kana guthio ni mugukora kwina nyumba ciakitwo cia gorofa ona ingi cia naku. Tungihoya thirikari o hamwe na Ruto oke ingirire agazeti mugunda ucio nigetha atuhe tuhote kwika ati gwaka ona ithui. Mwaka muhituku kamiti ya bunge igie migunda hamwe na kamiti ya migunda bururi-ini ni macerire gicunje-ini kia mugunda uyu na makiendekithia aikari aya kugairwo gicunje kiaguo. Kamiti ni yathire kitukia na ikiona ti uru andu aya makorwo makiheo githaka tondu angikorwo Minister of Water Martha Karua ni okite kumena Njenga Karume meri ya rwathani-ini na magiuka magituhitukiria na tukienjerwo borehole ya mai na Forester na ore matie gwika kutwo mugithaka tikiao ni gitu. Handu-ini ha Kameme TV gitagwo Ngina Wawandirwa.